Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no rĩo ũrahuranĩra upresident githurano-ini giukite na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ ahũthĩrire mũthenya wa mũthia wa kambĩini cia githurano giukite gũtarĩria mwihoko munene wa gukahotana ũhotani thĩinĩ wa githurano gĩkĩ, akiuga itua rĩa aikia kura mirioni mirongo no nginya rĩkarũgama na rĩtĩo. The people of Kenya will in this election confirm their centrality of place in the Constitution, that it is the people. It is the people. It is not the system. It is not those in power. It is not the deep state. It is not everything else that we've been told all the years. It is the people. Ruto ũrĩa waririo hĩndĩ ya giikaro na andiki a mohoro mucii gwake Karen nĩ ateanĩirie mũbango wothe ũthugundĩtwo wa gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, akiuga no nginya kamĩtĩ ya IEBC heo wĩyathi wa gĩgatiba gũtabania gĩthurano kĩa uuma na waragania, gũkũ akĩrutĩra mũkana honge cia thirikari iria ikoretwo ikĩgeria kũingĩrĩra wĩra wa IEBC. Let each functional institution offering support to IEBC keep to its lane and leave to IEBC its mandate to conduct elections without any interference or blackmail or intimidation. We believe that IEBC have the capacity to handle this election. Akĩgweta gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ta gĩa gũtũũra mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, Ruto augĩte arĩ na ũma Kenya Kwanza nĩ hotete gũtarĩria kĩoneki kĩao kũrĩ ya Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini, noguo marĩ na ũma wa gũkahotana ũhotani mũnene na kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ ya Kenya. We have overcome the so-called system. We have overcome the so-called deep state, and the people of Kenya today stand tall. And Tuesday is going to be defining. Tuesday is going to be a great day. Kenyans will celebrate because finally they will discover the power of their vote. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩ meharĩirie gũgathingatithia thayũ ta ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, gũkũ akĩũria arũmĩrĩri ao kwaga kũguoyohio kana kũhũthĩrwo gũgatuthũra ngũĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, na makĩria agathingata ang'ethanĩri ake a Azimio la Umoja kwĩranĩra gũgathingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. We submit to peace, not because we are shy or fearful, but because we understand the need to have an environment to invigorate our ailing economy that needs all of us to fix immediately after the election. Akĩhũthĩra ndũmĩrĩri yake ya mũthia mbere ya gũtirihwo gwa kambĩini cia gĩthurano gĩũkĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie bata wa wendi wa Kenya gũgatĩo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, gũkũ akĩhinyĩrĩria arĩ na ũma wa gũkahotana ũhotani mũnene kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muhura wa Gunya.